Orege orugari wa ndereti ya marĩbi ma bonathi ya macani nĩ thegete thutha wa ambunge a gĩtarũ kĩa Rift Valley na mĩena ĩrĩa ĩkũragio macani ithũĩro rĩa bũrũri makiuga rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ KTDA rũkoretwo na mũthutũkanio wa marĩbi ma bonathi gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a macani gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na a ithũĩro rĩa bũrũri. The current testing by mouth, sipping, does not guarantee fairness. A person who takes whiskey at night may be testing samples from factory A, and he may not be getting it right because of the taste of the whiskey that he took last night. It is sad that, as read earlier, 68% of all the tea production actually comes from the West. And we are the ones that are suffering the economic injustice of magnanimous levels. Ambunge aya makenda kamĩtĩ ya mwanya kumbo nĩguo kũthuthuria mĩrutĩre ya wĩra ya KTDA maugĩte mũcamo wa cai wa ithũĩro nĩguo wĩtagio nĩ agũri aingĩ ĩndĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa KTDA nĩ wĩyenjeire mĩri na gũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arĩmi kũrĩba marĩbi ma thĩ ma bonathi. Kwanza ukitest hii chai yetu inatoka Kisii, Kericho na Western, it is actually the best quality. Kuna wakati tuko kule bungeni tunapata wameandika tea from Kericho best quality, sijaiona Murang'a best quality, Kiambu best quality. Enda kwa supermarket, enda Canada, enda US, best tea qualities from Kericho. Translate that to the poor bonus wakulima wa Kericho wanapata. Mwena-inĩ wayo KTDA nĩ yageire mateta ma ambunge ya kĩene mũikarĩri gĩtĩ Sege Kĩrũndĩ akiuga kĩrĩa kĩratũmire marĩbi ma bonathi gũikũrũka nĩ kumana na mwĩgariũrĩre wa thoko ya kĩmabũrũri ya macani. Mathogora maciokire thĩ tondũ wa itũmi iria tũrĩkĩtie kũheana na ndagwenda kũmwĩra atĩ kwĩna mwĩhoko wa cai na mũtikamunye macani na tondũ mwĩhoko ũrĩho. In as much as we have very serious issues of concern about the pricing of tea, there are people who thought that it was time to play politics and play politics with people's livelihoods and people's business. Some of those members of parliament you saw there are the cause of all this mess. They are the ones who were in parliament when passing the Tea Act of 2020. They are the ones who banned direct sales overseas. KTDA yugĩte ũyũ nĩ ũteti ũrongoreirie kũthũkia ũrĩmi wa cai amu ona thengia wa mathĩna marĩa mathiũrũrũkĩirie rũhonge rũrũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ marabotire kwendia kilo mirioni 318 ũkĩringithania na mwaka mũbĩtũku ũrĩa mendirie kilo mirioni 290. Tigai gũkonya macani arĩa mareciria ũguo maririkane garama ĩrĩa mathiĩte macani magĩkinya arĩa marĩ nĩ tũkũgeria kũmũteithia kũrĩa wothe tũngĩhota na mwĩtĩkĩre mbũndi ĩno tondũ nĩ njerũ ĩrore njĩra iria ĩngĩhota kuongerera mbeca mĩhuko yanyu. KTDA yugĩte gũtirĩ gĩtaro kĩendagĩrĩrwo marĩbi-inĩ ma bonathi amu nĩ mũgũri ũtuaga cira macani marĩa ekwenda. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.